Hilary Wambugu arĩ wĩra-inĩ wake wa gũtungata ngũkũ ici mwena wa Ithengũri taũni-inĩ ya Nyeri. Ena ngũkũ makĩria ma 2,000. Ngũkũ mĩthemba ĩtiganĩte kuma ici cia kũrekia matumbĩ na ici cia kĩmerera. Akauga nĩ wĩra ũkoragwo na ũguni mũnene. Na ngũkũ ci both cia kienyeji na cia layers, ici mũrona ici nĩ cia layers. Cia layers no cia matumbĩ, nĩ matumbĩ ti ma njogoo. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ njuge nĩ ũrĩmi mwega mũno, nĩ ũrĩmi wĩna baida njega. Wambugu agatarĩria atĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte wĩra wao ũgacĩre nĩ kũnyiha kwa matumbĩ kuma nja ya bũrũri. Akiuga ona thoko nĩ nene gũkĩra ũrĩa mararĩma. Since tuge hĩndĩ ĩno ya corona rĩ, tondũ indo ciroka nyingĩ mũno, rĩu no demand itũ rĩ no nĩ thiĩte igũrũ mũno. Toguo ndĩmwĩraga atĩ tũkorwo ever gũtirĩ ndũ tũkoragwo na matumbĩ atĩ mapilĩte every time. Ona customer andũ arĩa mokaga gũtũgũrĩra nĩ rĩmwe nĩ mokaga magakoraidi magakora mũndũ agũthiĩ atarĩ na matumbĩ. No tiga kũiga ngũkũ nĩ akoragwo akĩrĩithia ng'ombe. Ũrĩmi arauga onaguo nĩ mwega, no merĩ makaritũhio nĩ thogora wa irio cia kũgũra nduka. Na ona thĩna ũrĩa mũnene nĩ wa irio, but tũkĩona thĩna ũcio no tũ-solve na kũ-solve tũkĩambĩrĩria gwĩthondekera irio citũ. Muoroto wa mũrĩmi harĩ ũrĩmi wake ũkoragwo baida, no makauga atĩ thutha wa ũrĩmi nĩ ũndũ wa thogora wa irio magakorwo gũtirĩ kĩndũ marona mũhuko, na nĩkĩo arĩmi taya maugĩte makorwo makĩenjia kũruta wĩra ta ũyũ turona haha thutha. Challenge ĩrĩa ĩkoretwo mũno na arĩmi nĩ gũkorwo irio ikĩgĩa goro, prices are too high, making it cost ya production igakorwo igũrũ mũno, na magakorwo return ciao itirakinyĩra ũrĩa mũndũ arerĩgĩrĩra. Na challenge ĩyo ĩngĩ ĩkoretwo ĩrĩ quality ũgakora kwĩna so many substandard, irio nyingĩ itakinyĩirie kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Wakorwo nĩ ngũkũ wahe wetereire nĩ kũrekia, ĩyo no kũrĩa ararĩa irio ciaku no ndĩragũcokeria na matumbĩ. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe arĩmi makoretwo nayo, na rĩu ithuĩ tũkĩona hau hena thĩna. Na thutha wao kũhingũra kĩganda gĩkĩ makauga nĩ makoretwo makĩhonokia mbeca kuma ũrĩmi-inĩ wao. Hotete kũhonokia o harĩ ikonia igima, tugakorwo kũrĩ ũrĩa twagũraga twahonokia ciringi 300 harĩ ikonia. Koguo thogora ũgakorwo nĩ twanyihia na ngũkũ ĩgakorwo nĩ ũndũ wa quality nĩ njega, iria itararekagia igakorwo nĩ irarekia. Ng'ombe ĩtarongagĩrĩra iria nĩ ũndũ wa dairy meal itũ, wakorwo uma lita 1 nĩ ũrakora kiuma lita 3, lita wakorwo uma 5 wakorwo nĩ rakinya 7-8. Makauga kĩhonio kĩa ũrĩmi nĩ thogora wa irio gũcoka thĩ na kwambatĩrio ikĩro, nĩguo mũrĩmi akona mbeca iratigara mũhuko thutha wa maruta ma ũrĩmi wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Ithengũri, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.